Ona ntwacokereria na ndona thuku wa kahenya aranjira kuma ira ndirenda kuigua horo wa BBI tondu ungihota atia kugura mugunda njoke njirwo ndikuiriga nake mundu gwitwo mukie Francis aranjira atiriri akorwo Uhuru ni ekwenda gutiga legacy njega micemani eno ereko ya mobilization ya betigana nayo mareke secretariat ire ya Yusuf Haji ethie na mbere na wira nake mundu ungi haha 22488 akanjira atiriri gicigo kia Mount Kenya turenda kuigua atongoria makiuga one man one vote one shilling iyo gai-ini wigi indo cia muingi maundu ma muthemba ucio ni nguthii na mbere ngithomaga SMS na he mundu ngidona akinjira ati no muthe no twende tuonie karo wa nyina wa mbeci akoragwo hana atia ni ngugeria kumurehe haha uguo nigetha mumuone kiu ni iyo ni promise ndamwikira nigetha mumuone koragwo hana atia riu ri ndagitari tondu ndereti ino rerete gicigo kia Mount Kenya hihi ni maundu mariku ta matatu ungienda atongoria a gicigo giki mahe nafasi ya mbere ndereti-ini iyo wa mbere na njuge atongoria Mount Kenya makomire through revolution hari study yekirwo na World Bank na yonanagia o county kire rehara hari GDP mamitaga gross county product na yaumire on average county ile situthigirie tiga Kiambu yana 5.5% ciarĩ less than 3%. Na yaroraga agriculture, industry, real estate na manufacturing. Tugituika all in agriculture we are contributing less than 2.5% on average. Andu aitu mako mari agriculture. GDP to ya bururi ni trillion kenda. Eka mathabu. Turakontribute cigana hari GDP na agriculture na niyo mainstay ya wa economy. Nikio rwakorire u andu maberia kuga maundu on the ground ni tofauti. Tondu gutire kimena kio muhuko. Koguo tugithie BBI ya Meru no mwaka twambe tuyurie atiriri ni mbeca cigana how much of percentage are we contributing to GDP ya bururi tondu hau noho ungionera kindu muhuko. Population census iratwira 40 million almost 40 million ya Kenyans ri 40% mari in agriculture. Icigo cia Mount Kenya region ri ni cia agriculture. Of course turaheirwo president akiugire firefighting tondu ndikire on the policy uhoro wa iria uhoro wa cai uhoro wa kahua uhoro wa waru na mucere na maundu macio mothe tondu icio ni indo iria turimaga itire handu cigitwo on policy koguo icio ni no tuge ni tutwambire kuhorerio tucoke tuyuria atiriri aiko tu contribute less than 20% hari kuma 50% kuma Mount Kenya region ri ni maundu mariku no mwaka tumariririe kindu kia mbere ithu turi arimi the region ni andu agriculture koguo mbeca iria ciothe monaga no mwaka tukorwo atongoria mathie Meru ma address issue iyo akwe kuhonio ni BBI. Number 2 gwito ndiko kwina anake aingi muno mathite kinya university na matire mawira koguo no mwaka turore na there was an attempt I think mheshimiwa mathie Naivasha korora horo ucio no ne marigano ni undu mo very important ongorora uwezo fund youth fund ciothe anake na iritu meragwo no mwaka mathie mabegi meke atia makagere kuo magakombe koguo no mwaka tugie na policy irauga uhoro wa kindu gitagwo venture capital tuge out of the GDP turenda either 5% or 10% or whatever it is the venture capital ifadaga idea ifadaga biashara na tugire kwanyoro rwathie model ni yathirire rwathie model yokaga thuria kuria mura makanyitana mundu ciringi 5 makamberia kaundu ta grupu ruri group think ni yathirire no rutunyitaga na ke tukera mathie anake 10 mathie mamberie biashara mundu areci uhoro uyu no uyu koguo no mwaka twicirie uhoro wa kindu gitagwo venture capital nigetha tume kindu gitagwo hustler nation to startup nation koguo maundu maria ningikenda kuona rira tuka address maundu macio na makuru tukiuga ati no muhaka tugie na thoko tondu ona tugiria ritu rirariho ciringi 50 ri thoko iku
na nä gå tå ragia atä how much do we trade kaunti ya Nyeri na ya Murang'a rä nayo ĩngĩ rĩ citradaga atĩa mũcere wa Mwea rĩ nĩ ũigana ũrĩagwo within kaunti ici twaragia rũthiomi rũrũ na nĩkĩ koguo no mwaka twĩcirie ũhoro wa ũkũria mau nĩ maũndũ marĩa ningĩ akorwo ngĩciria magĩciria mathiĩ kũu na of course it's a political process hau hangĩ gwĩciria rindi-inĩ maũkĩarĩrĩria politics Mheshimiwa Manje tondũ atongoria rĩu nĩ makiumĩte Narok rĩu marorete mũgithiĩ rorete Meru hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmera mathiĩ marĩrĩrie na makinyĩrĩrie mũno makĩria njĩra andũ a Central atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa Rift Valley hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ okire rĩ ageririe gũthiĩ White Highlands na akĩanjia macukuru ta Alliance Mangu High School na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩ mbere ya andũ arĩa angĩ tondu nĩ marĩkĩtie ku discover the fertile areas na mũthũngũ nĩ ekagĩra agriculture mbeca nĩgetha gũthiĩ na mbere ũguo hĩndĩ yothe marageria kũgucia mbeca cia bũrũri rĩ mageragie gũ campaign kuga mbeca nyingĩ budget ĩgĩthondekwo ya bũrũri rĩ ĩtwarwo agriculture tondu ĩno nĩ agriculture based economy na noguo rĩu andũ ao mangĩcoka raini that is one kĩndũ kĩngĩ ingĩmera Central marore mũno tondu nĩ tũrakĩmona from a distance nĩ ciana ciao citigie ũhoro wa njohi nĩ manangĩirwo ciana nĩ njohi na njohi ĩyo nĩ ĩgatũma ciana na imwe cia Ũgĩkũyũ ikorwo itirĩ na itikarĩte wega tondũ ũngĩthiĩ rĩu na rĩngĩ na kũrĩa gwitũ nĩ afadhali kidogo tondũ mĩnyuĩre ya njohi nĩ tũhotaga kũhũrana nayo no Central wathiĩ nĩ ũkuona rĩrĩ haha hena problem na nĩ wega magerie kuhakikisha nĩ marĩrĩria ũhoro ũcio ciana ciao nĩgetha irũgame wagatatũ njĩre andũ a Central atĩrĩrĩ tondu area yanyu nĩ njega na nĩ agricultural setup rĩ ciana cianyu nĩ tie everybody ageria atĩ kũra arora agathiĩ rĩngĩ kũndũ ta na Kajiado kũrĩa kũngĩ kũgeria gũcaria mbeca kũrĩa irĩ magĩrĩire nĩ makũrie kũu fast nĩgetha economy na ciana ciao ciagĩre tondũ mena bũrũri mwega anyway ũgĩthiĩ Central is agricultural area nĩ ũkũigua nĩ area very cool let them do intensive agriculture maandĩke ciana ciao handũ ha ciana cirekererio ingĩ ciũke taũni na matirataona kwenji mũndũ rĩngĩ maroka within time makanja gũtuĩka cokora reke athomi ogĩ a Central meke ũguo na tũmere nao siasa mambe maikare wega tondũ rĩu rĩ ĩrĩa kwĩkwo Central rĩ tuanagĩrio ũndũ ũmwe na twĩna gũkũ nene maikare wega tondũ nĩ tũrona ta megũtinangĩka icunjĩ na matware bũrũri ũyũ kũrĩa gũtagĩrĩire mecokanĩrĩrie macire na mũgambo ũmwe nĩgetha arĩa menja rĩ magakorwo nĩ marona atĩ kũrĩa marorete yes Sarah tondu we mukiri na mibango mubangite ya guthii kuria Meru hihi ni maundu mariku murarora uguo na ndurumeni mukaiga maya no muhaka mariririo kuria turikane gaciria ati ni tugire o kabere ungia kwivanga ni ukubangwo koguo ri undu wa mbere andu aya twaragia ruthiomi ruru rwitu representation maundu ma representation no muhaka matwariririe ni undu riri census yo imari igatwira kaunti ina andu maiganona ni tuge kaunti yake constituency yake ni ina andu hakuhi milioni ngima no kuri na kaunti ingi kaunti constituency ya milioni kaunti ingi ina andu ni tuge 130,000 no wona toka representation ire matwa represent differently kaunti ya andu 130 ina governor ina senator the works constituency area ina Gikuyu milioni ngima ri ina member wa parliament umwe tu koguo ri ina implication na sharing of the resources koguo andu aitu atete itu matige maundu mara mangi mothe mambe matwariririe horo wa ki wa representation tondu noho turicoka turania atiriri twagĩa na ciana 10 ri makuheo the same ruiga ruhanaine na mundu wina ciana 3 ucio ni horo very important atumia Mount Kenya ithuĩ nĩ tukenete muno tondu magavana itu ni wa mbere gutuonereria affirmative action wathiĩ Nyandarua ukora governor ena mutumia deputy wathiĩ Kirinyaga ugukora governor ena mundurume deputy koguo kwina ũigĩrĩrĩku na ni tukwenda undu ucio wikirirwo muno nigetha andu othe tukure turi hamwe na perspectives icio cia all genders cikorwo cire handu hamwe bururi witu kure utagutigwo na thutha bururi gukura ta kuga ati ni guthie digital bururi gukura ni kuga ati andu othe ni marathie the same journey
na gutiri utigitwo na thutha undu wa gatatu ni turenda tuhinyiririe muno uhoro wario ni mheshimiwa uhoro wa family values ithuĩ tũrĩ atumia nginya nĩ tũraiga atĩ nĩ tũkwenda mũnene wa bũrũri agatuheaga state of the family address nigetha tũkamenyaga family cikarĩte atĩa family nĩ gũthira irathira kana nĩ gũkũra irakũra family nĩ hĩnju kana nĩ gũkũra irakũra tondũ Mount Kenya family citũ itirathiĩ na njĩra njega njohi maũndũ macio mothe hau niho tũrenda kuga atĩrĩrĩ Article 43 ya katiba ĩkĩrĩrwo mũno nigetha maũndũ marĩa ma ensure that socio economic rights nĩ ciatwarwo kũndũ guothe macinani nĩ ciachivwo. Okay. Didi, he kiuria ndona orio haha gukia 1 man 1 shilling 1 vote. Kiuria kiu ndero he mundu ranjira iradindia cokie kiu muno na atwire kana ni magakorwo makĩrĩria uhoro wĩgie ugai wa indo iria cikoragwo cigĩthie kundu na kundu. Muthuri ucio wauga uguo gwicirana ni ciugo andu takanua ni tondu wega curi ni uwi ni kaundu ndanacokera maingi muno andu mahitanagia ni kuhuta na huta yumaga kuringana uria ngima yagayo especially mumite wira-ini na kugo uguo uria ndirauga ni ati census ino iraumire ungirora kaunti ta Murang'a ta Kiambu kaunti ta Nyeri urore muigana wa andu no zoki uringithania na kaunti ingi ta Marsabit kaunti ta Tana River ni ukona ni manatithero moiko ni muhinyiriria muno guoka ni ugai wa mbeca na kaundu kau no marigwo amundu ahinyagiriria atia mbeca cia kaunti kugayo formula kindu kia mbere ni kindu gitagwo equal share cikamba ikarenganio kuringana na counties mbere ya ku apply maundu maya mangi mothe guoka ni maundu ma constituencies ndi Kiharu mubungeta wa Ruiru ena andu aingi gukira a whole county Kiharu ena andu aingi gukira county imwe cie county cina tetereke kuhe example imwe ungioya county ta Isiolo ina constituency ithatu Isiolo ngima andu aria meku maigana Kiharu koguo mena constituency ithatu wa mbere maramba makaheo CDF maita matatu na iguru ri uguo mena governor koguo akarumirerio na mbeca cia county maundu macio no nginya turore ona Lamu guikarite oro ona Lamu no guo guikarite no riu guoka mwena uyu ungi wa tondu ndauga ni 1 man 1 shilling riu guoka 1 man 1 vote hari ingena muno turore ni mfumo wa thirikari to kuga ati 1 man 1 vote no ni mfumo uriku to no twarie 1 man 1 vote niguo tugayanie Kiharu ikorwo abungiana kana tunyitithanie na kuu kungi yani tuigananie abunge na njira ya kumongerera abunge acio magathie guthura mundu uria uritongoragia bururi hau no njikire X ni ngiuga maundu maria muno magiru ni gwikirwo hau nyamu-ini iyo aiko ni manatitheru ni ama na ni roka kuhonia maundu ma Kenya ikirwo mundu wothe uria urinengeragwo ruhiu rwa kugitira andu a Kenya mundu urinengeragwo madaraka magufomu thirikari ritwa riria tukumuhe mara ni prime minister kana ni president mundu ucio aikagerio kura ni raia imwe kwa imwe no maundu macio mangi mario ta riu daktari ni ritikania nake kiria itanetikania nake ni kana maundu macio ni makorwo BBI ni ta riu ni aheana example njega ya kindu gitagwo venture capital na gitwaranaga na kindu gitagwo private equity ni biashara iria cieho goka tukaiguana gakuhe mbeca ukahe shareholding mufumo ucio uga niguo wakuririo bururi wetagwo Israel na Israel ni kio andu ingi mamirifaga ta startup nation ati ni bururi wa andu kuhuthira meciria mao thirikari kamahe mbeca magatherema no maundu macio matiambidirwo gwikirwo katiba-ini yao na koguo kwi maundu maingi muno ma Kenya na makuhura Kenya safi muno makiria yo kuria matirabatara tucenjie gatiba ya kuria Japan yacenjirio kindu gitagwo Meiji Restoration ya kuria Faraja by large and part yacenjirio kindu gitagwo French Revolution no ukuria wa Faraja no ukuria wa Japan ndwabatarire gatiba ecenjio kurabatara mutongoria uria wiho akarora mawega ma bururi maria metagwo competitive and comparative advantage bururi ugatwarithiririo hau niguo wathie ni go take off ta ndege ugakorwo ndurathie gukora maya riu ri take off iro riu ndenda riu tu take off na nyamu wega comparative ngadoi riu take off iro ndenda tu take off ri ni take off ya news cia thaa 3 na ni ndona Paul Mucoki nioka Winrose ari hau
na otogo ndamwirira ni ngukorwo ngimurehera karo wa nyina wa mbese live nigetha mumuone nigetha munjire kana uguo ni atutwaraga wega na gututunya mathaa rimwe kana ni atutwaraga uru mucoki na Windrose kana nyumu kuga atia haya ndaigua he mundu rauga ati no ende gukimuona riu thina uria ndinaguo ni ati ni wamerira ati ni ukumuonia kiriko ni thire angikorwo kamano akigwita uguo ntugutigirira undu ucio no akinyanira nigetha mundu ragitwerera akimenye twauga undu nituhingagie aya reke tuone uria gugicoka uthie abai mukunde tumai na ithuĩ twambe tukioe mwaro nigetha tuikirie hanini tucoke tugicokereria mwena uria wakiriribe no kwa ihinda ritwamba tuikiria twacokeria tukumenyithie riboti cigana ona turi ihanikite tucoke tuthii na mbere na kuririmbuka